Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Shihadete wega thamugwanja na ndagika imwe kana sekendi onini hari ithaa ria gukutaburukiria mohoro gitauta uria matukinyeire ari muthi uria etikia adini ya Catholic mamukiritwo nikieha gia kurwo ni Pope Francis ari kuria mwena wa Vatican. Maciono mamwe ma maria guharirie ni jitagwo mora wa ndungu na twina wa mwi wa wahome na kunyita ugeni thiini wa umemerekia uyu. Tukiambiriria baba mutheru Pope Francis ni akuite kiroko kia umuthi ari na ukuru wa miaka 88. Rita ria muthia Pope Francis kuoneka rirari muthenya wa ira St Peter's Square mucini wa Vatican hedi ya mabura ma Easter. Pope akomire thibitari mweri wa keri mwaka uyu. Arohuruka thayo. Tugithie na mbere andu anana ni marakwire thutha wa itangi ria guthereria mai magiko kumomoka mwena wa Bamburi kaunti ya Mombasa iria marerwagira mufira wa ira. Kurerikana kana kuringana na County Commissioner wa Mombasa Mohamed Nur, mutino uyu urahanikire mathaini ma thinashara kuona nyumba ino ya kunaniria mufira irakitwo iguru wa itangi riri. Miango ya gwetha anaya no irathie na mbere gitogorio ni honge itiganite cia thirikari nene ya county. Walikuwa katika harakati ya kuangalia mpira, shimo likabomoka, wakaingia ndani. Mpaka sasa hawajapatikana. Kana shimo lilikuwa kwa chini kwa sababu ma TV yameingia na kuna tanki la maji na baraza zake, kila kitu limedudumia. Hiyo pale ya video ya kuangalia mpira imejengwa juu ya septic tank. Kwa bahati mbaya hiyo septic tank ili cave in ikabomoka na inasemekana kati ya watu wawili tu watu wanne wako huko ndani. So kwa wakati huu tumeongea na the county disaster team ambaye mimi ni chairman pamoja na governor Abdul Samad. Tumeongea na yeye, tunapanga equipments ambaye zitakuja kuweza kuokoa hii watu ndio tuweze kujua na hasani watu wangapi wako hapo ndani. Ni rifoti yake hanatuga kihoka nimegukionekana. Minister mweru wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku ni oreti ya Kenya kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza niguo kugacirithia uthii wa na mbere matura-ini mothe bururi-ini. Akiaria ari kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Ruku augite thirikari ya Kenya Kwanza ni kinyaniirie tabarira kiheri na ni hariirie guthii na mbere na gutungatira Kenya niguo kugacirithia miturire yao. Mwandiki witu wa Kiambu Matthew Ndungu hari na rifoti ino.
Thikoni ni thutha wa kũiyũkia wabici ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ Justin Muturi. Rĩu minista mwerũ wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ ũhĩte Kenya manyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa hinyĩrĩirie noyo ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa Kenya makoretwo makĩgerera. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere kuma hambe ngathĩ na gũtuĩka minista, Rũkũna ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi arauga ministry yake nĩ kũrutithania wĩra na ministry ingĩ thirikari-inĩ gũkinyĩria Wanjikũ motungata ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru makĩria. Katika taifa yetu ya Kenya lazima tujenge jamii ya Wakenya tukiwa kitu moja, na hiyo ndio jukumu hili ambao rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anahakikisha kwamba taifa ya Kenya imesimama ikiwa kitu moja, na sisi zote tuko na jukumu jameni ya kushikilia rais wa taifa letu la Kenya kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya limesimama ikiwa kitu moja. Ohoro kudana maĩrĩria kũria Kenya magacokia mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte, akĩũria mũingĩ kwaga kũhe gũtũong'etheria Ruto amu matirĩ na anja ya mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire Wanjikũ. Serikali ya William Samoei Ruto, rais ambaye tunapenda, rais ambaye yako na bidii zaidi, na rais ambaye tunashukuru Mungu juu kama jameni mahali Kenya ilikuwa 2022. Kama kuna rais mwingine ambaye alichukua wadhifa wa rais, hii Kenya yetu ingekuwa imesimama sawa sawa. Augĩte nĩ akũrutithania wĩra na atongoria othe athure nĩguo gũtigĩrĩra Wanjikũ ndanatangĩka, akĩrutĩra mũkana aruti a wĩra thirikari arĩa matakoretwo makĩhe Kenya motungata na njĩra njagĩrĩru. Public service cut across all other ministries. Wakati uko na chief ama assistant chief na ni wa serikali, unamtafuta wiki mzima au mpati ili akupatie huduma, huyu assistant chief afanye ile tunaita public service delivery kwa njia ambayo iko sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni jukumu ambao mimi nitachukua personal kuhakikisha kwamba all the public servants across the Republic of Kenya must be efficient, must be effective, and must be able to do whatever they are supposed to do with the stipulated time or the required time. Igongona-inĩ rĩno kuo mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Mũnene agathĩrĩirie Ruto nĩ kũherwo wĩra akĩmũgweta ta mũndũ mũkinyanĩru makĩria ũtungata-inĩ wa mũingĩ na gĩtarũ gĩa gatagatĩ irathĩro kĩrĩ thutha wa Ruto igana kwa igana. Na nilijua Ruto kitambo, sikujua Ruto akiwa mbunge. Nilijua Ruto kitambo, and I know he has the capacity to lead that ministry very well. So hapo rais alipata tick. Sasa pale mbele ndio sasa lazima watu wa mbele North wajipange, kwa sababu pale pameachwa viatu kubwa. Mwaona viatu kubwa. Because vile Ruto alikuwa ameanza kazi, kuna mtu anaweza kuchaguliwa hapo afukuzwe within 6 months na wananchi. So pale mbele lazima wajipange, watafute mtu wa kufill the big shoes that has been left by the member of parliament. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ũteti. Mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party Martha Karua nĩ orĩtie Kenya gũgathura mũtumia ta mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akiuga ũtongoria wa atumia ndũrĩ wagerekwo kabirũ. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Isiolo, Karua augĩte nĩ akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ mwaka wa 2027 na kũria Kenya makamũnyita mbaru gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ. Ile kiti mimi nauliza ni ya urais. Na ndivyo kama mama niweze kutunza Kenya vile mama anatunza Mboma. Mama hawezi kuacha mtoto hata moja kulala njaa. Hata chakula ikiwa kidogo inagawa kidogo kidogo kisha kila mtu akapata. Hata mtu akipita anapatiwa yake kidogo. Keki ya Kenya tunataka igawe kwa usawa, sio vile inagawa siku hizi. Tuunge mkono. Leo hatutasema mengi, nitarudi hapa Isiolo kufungua ofisi. Martha Karua naye amekuja hapa
kwa maana tunasikia kwamba hiyo kijana amesimama na chama yake. Tumefurahia na watu wamepokea. Hayo ni dhihirisho ya kuonesha kwamba yeye hiyo kijana ambaye kwamba sasa alifanya harusi amekuja kusherekea pamoja na yeye. Hii mama ndio pate yetu Linda. PLP. Sawa. Na yeye ndio tunaenda kumkampania awe president. Mnakubali hivyo? Hebu mkono juu wale wanakubali. Tumefurahia madaharo wametukujia na wametutembelea tena, tutajenga tutembelee mara nyingine, sio hii peke yake. Haki na wamama, haki na vijana yote wameangalia. Tuko na imani na yeye. Inshallah 2027. Na turi o tetini wa 2027 seneta wa Embu Alexander Mudigi ni agire kienemeto ya uria wari minister wa giteri wa thini Ndagitari Fred Matiang'i kuranira o president mwaka wa 2027 akemuria habe atwithanie ndũgamo cia utongoria iria igomeire kaunti ya Nyamira mbere ya eciretie ciĩgiĩ gutongoria bũrũri. Akiaria kanitha-inĩ wa ACK Kavuru Kori Manyata, Mudigi augite utongoria ufatie kana kwambĩrĩria na muthingi wa kuria mundu aumite indi agathie na mbere kuga rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti. Mundu to Matiang'i ni wakuma Nyamira County. Nyamira County umundi aremesi county ya Nyamira ni alivana muno. Kwanja mena mbunge ya county igiri na tuage kumegwithania tuli masenators ne kulemete anakuwa ni unugu county ya Nyamira na county ya Kisii na mbanu bamemegusane maruwagira buga takatimu bakari kugu Matiang'i kabirari gaka na ambia arete county si pamwe na MC na sio county yake ya Nyamira. MC simena assembly igire maretu bandu bamwe nigira tuone ati wakande kutawira na bubengi nitukumuria etikire kuwatira thikari ya William Ruto pamwe na professor nigetha makande kutawira wega tondu kabira gaka ni kabira kawira tondu ningwenda kumwira miaka ino etigete iri na nuthu na ngai atukinyiria ni twisingia William Ruto tombise no kutawira wega ni bise akawa bituka ku Matiang'i nambia gwateni andu make nigetha maoka matunga na imwana ile ciengia kwa ikutaiki 2032 na nimbise Mount Kenya tulikuatira raisi wetu wega nitwishathi twakwa twina njamba yetu ni wa Mount Kenya tondu 2032 wakwa kwina njamba nyingi no ati every region ya kwina njamba yo no ati ngwenda kwenda kuwa vitu na advantage twina njamba kale ni ya Embu ya Mount Kenya ambaye niyo Professor Abraham Kivule koguo kwali kwa Matiang'i ngutikigiria ngutikigiria ati thirikari ndikarute wira uria kwagirite ubengiri ngwenda kuweta rais wa Kenya na maria tu watetea Kenya kwanza twashindire William twashindire Uhuru Kenyatta mari na prime minister ali wathani twangatha icio ke important ninguria andu metu mathikari yetu twitige kuboya ngai nigetha tuve vinya wauka tukiboyaga kiroko na kibwai ni tukane kuruta wira wega koguo ni ndiko na kuna ini problem na tuisetu kusucceed. Haya, tukitigana na ciĩgiĩ ũteti mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana kũndũ na kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara nene. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio nĩ matuĩka ma tĩri na nyũmba kũmomorwo o ũndũ ũmwe na barabara gũtuĩka. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩ acerete matũũra-inĩ maya na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mĩena ĩtiganĩte nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene ya matuĩku kũrĩa mĩciĩ ya andũ ĩthũkangĩtio na barabara gũtuĩka na gũtiga mũingĩ ũkĩagaga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ na makĩria mwena wa Kangema Murang'a. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kagina mwena wa Kĩbutha Kangema kũrĩa nyũmba ĩno ĩratitikirwo nĩ ituĩku na gũthũkangio gũkũ aikari magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Tũiguire mũrurumo na wangwa nene no twatuĩka kumĩra twerutĩra ithuothe twatuĩria nĩ kũ nyũmba ĩmomokete twakora nĩ nyũmba ĩmomokete naguo rĩu tũcokire twakora gũtirĩ mũndũ mũhutie although rĩu nĩguo tũkorire nyũmba ĩgũrĩirwo nĩ tĩri. Ona thutha wa gũtigwo matarĩ na ũikaro
aikari aya marĩ ona haho kuona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa mũgũnda wao kĩronania ndariri ya gũtuĩka ũna makĩria. Nyũmba ĩyo ĩratigarĩte gwa gũkoma na indo ciayo ciothe yarĩkĩrio nĩ ituĩka rĩa ithukĩ ciharũrũkĩte. Nĩtũmakĩte mũno, tũtirĩ tuona ũndũ ũyũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, rũgĩka rũtigirwo rũcuhĩte. Rũroneka ta rũtangĩthiĩ mathaa maingĩ, rũtingĩkĩria mathaa ta 24 mbura ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere, na nĩtũkũhoya toro ũmũthĩ o twetereire Ngai eke ũndũ. Ĩno nayo nĩ barabara ya kuma Tutho wa Karũri gũthiĩ Kanyanya-inĩ o gũkũ Kangema, ĩrĩa ĩtangĩgereka kumana na ituĩku rĩrĩ rĩrĩa rĩtuĩkĩte mwena wa Kĩgumo na kũhinga barabara ĩno, mũingĩ ũgĩtigwo ũtarĩ na mĩthiĩre. Tũgĩũkĩra kĩroko tũkorire gũkũ nĩ gũtuĩku. Sasa yani tuokĩra kĩroko tuona ti kwega. Bara nĩ thiu. Ũgwati ũrĩa haha nĩ mũru mũno tondũ ihiga rĩrĩ kũng'aũka. Maĩ me haha kũringana ũrĩa maroneka. Maigĩrio tarĩ ndemu koguo. Nakuo taũni-inĩ ya Maragwa, maĩ ma mũiyũro wa maĩ maingĩrĩte mĩciĩ-inĩ ya andũ na gũcũngĩrĩria kĩagago mĩikarĩre-inĩ kumana na mũtaro wa maĩ ũrĩa ũtũraga ũgagaĩtie aikari a Maragwa gũkorwo ũiyũrĩte maĩ ka na maĩ makerekera nyũmba-inĩ cia aikari. Rĩaffectĩte line twĩtaga ya phase 3 ĩrĩa tũheanaga maĩ Kangema na Kanyenya-inĩ. Rĩtana rĩakwa nĩ kũikari othe a Kangema na Kanyenya-inĩ magĩe na ũkirĩrĩria tondũ nĩtũgũkorwo na ihinda inene tũkĩmathondekera maĩ, no twĩ on the site to make sure maĩ nĩ ma resume. Mĩgũnda Karũndo nayo no yarahĩte maĩ na njĩra nene, aikari magĩtigwo na hahũ ya gũkanona magetha kuona irio nĩ cithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro. Maabitha a thirikari ya matũra mwena wa Kangema nĩ mahoete aikari arĩa marĩ kũrĩa kũinamu gũkorwo marĩ maitho ma ndariri o ciothe cia matuĩku mangĩoneka na gwĩthara mbere ya hathara nene yonekete. Nĩtũkoretwo tũkĩhoya mũno andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩno yahuanĩka rĩrĩa mbura yanjia kuura nene, tũgaikaraga tũrĩ arati mũno, tũkaroraga mĩciĩ itũ around, na nĩgetha tũngĩona rĩngĩ ta kũrĩ na dalili cia gũtuĩka, tũkaheana riboti hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na tũkahota ona kweherera mathĩna ta macio na njĩra ya gũthiĩ handũ harĩa hagĩrĩire harĩa tũtagũkorwo tũrĩ na ũgwati. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ Kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na nĩma hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ wega ũkĩgite. Gĩkundi kĩa ahunjia kuma kaunti ya Narok nĩ mateteire mwathanĩre wa President William Ruto na makoria mũingĩ wĩtheme gũkĩrĩra thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Makana matongoretio nĩ Bishop Dickson Olen Koitiko wa kanitha wa APC nĩ maugĩte nĩ makũnyita mbaru thirikari ĩrĩa ĩrathana no matigũkorwo na uge kũrĩ mũingĩ na kũria arũmĩrĩri ao ũrĩa magaikĩria kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Nĩ Koitiko nĩ ya Kenya mahe president na thirikari yake ihinda nĩ gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra iria yambĩrĩirie. Unakuta nchi iko katika hali mbovu, iko katika hali taharuki, iko katika hali ambapo sintofahamu. Unaangalia unaona kwamba nini? When the president was anointed, we believe as AIPCA things are going to be right. Let us not misuse the social media. Let us not abuse the office of the presidency. Every office is set up by God. It is God who sets up the officers. Every office, ile ofisi ambayo iko maandiko katika Warumi 11 inasema kwamba kila mamlaka iliyoko ni ile iliyoko na Mungu. AIPCA, African Independent Pentecostal Church of Africa, kanisa lile ambalo liko ndio lilipigania the government. Therefore we don't fight the government of the day. Lakini ikifika siku ya kura, kila mshirika, kila mtu, kila person, every person has the right to choose the person of his own. But my dear brethren, there will come a time when you are going to use the power of the vote. Unatumia kura yako kuondoa
usitumie dirty language. Don't use a dirty language. But currently, let us use the right language. If you feel that you are great, na tukiuma Narok tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria muingi kuma itura ria Kware kwa Muhigi kirima-ini kia Menengai na aria maikaraga hakuhi na Kware ya Wenji wa Muthanga na Kagoto maraikarana wagagu thutha wa nyumba ciao kugia na miatuka. Aikari aya maruga miatuka ino iracungiririo ni macini ndito o udumwe na baruti iria irahuthika Kware-ini ino gwatura mahiga maya. Wajeri wa Kariuki niwe tuhungagira kaunti-ini ino. Nĩ aikari arĩa maikaraga mwena wa Kware kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai wadi-inĩ ya Kĩamaina Naikuru magĩtarĩria hahũ ĩrĩa makoretwo magĩikara nayo thutha wa nyũmba ciao kwambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka. Aikari aya maugĩte nyũmba ciao irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka kuona mĩatũka ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwararama kumana na macini nditũ o ũndũ ũmwe na baruti iria ihũthĩkaga gwatũra mahiga Kware-inĩ mwena ũyũ. Rĩu baruti cigana ũna cihũrĩtwo nĩ ciatũrĩire nyũmba wall na cikanjia tũrĩra floor. Rĩu nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ ũguo, no tũgũkĩhope Ngai no arĩtũteithia. Njoketie thutha tondũ rĩu ndimenyaga kana nĩ gũtharia mwena ũcio wothe kana nĩ gũthondeka hau hatũkĩte nĩ hanjoketie na thutha tondũ nyũmba ndakirĩo na mathĩna, rĩu nĩ hagĩa na mathĩna mangĩ ma gwatũka, rĩu nĩ njoketio thutha nĩ ũhoro ũcio wa baruti. Nyũmba yakwa kwa ihinda rĩrĩ ĩna mĩatũka nginya thĩiniĩ na kuringana na niĩ ndĩrona nĩ ndahakĩte perfectly tondũ ona ngĩrora rũgiri ruo rwenyewe nĩ farm, so ndingĩaka rũgiri nemo nĩ gwaka nyũmba, so nyũmba yakwa ĩna damage mũno na rĩu rĩ nĩ ndĩraigua kĩeha na ngarigwo nĩ ũrĩa ngwĩka. Aikari aya nĩ morĩtie ene Kware ici magerie gwetha njĩra ingĩ cia gwatura mahiga na ĩrĩa ĩtagũthũkangia nyũmba ciao. Nĩ tũkoretwo tũkĩathirika nĩ bomu iria arahũra cigakorwo irĩ nditũ igatũra manyũmba maitũ nginya cioro nĩ imomokete. Kware ĩno ĩgĩe na ũndũ tũramenya ũrĩa tũngĩteithĩka tũtagũkorwo tũkĩgerera njĩra icio cia mahaki na kũnyita gĩkundi kĩnini mũno kĩa andũ. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ ũndũ wa kũhũragĩrwo baruti nĩ mũhĩndĩ wĩ haha, na baruti icio nĩ cikoretwo cigĩtũ affect mũno tondũ ũngĩrora kĩoro ta gĩkĩ kĩ haha nĩ kĩragũire thutha wa kũhũra baruti nditũ mũno. Nyũmba nĩ ciratũka, nĩ ciatũragwo nĩ baruti ĩyo. Oho makiuga rũkũngũ rũrĩa rumaga Kware-inĩ ĩno nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wao na wa ciana ciao. Ciana citũ nĩ cikoragwo cigĩtorio nĩ rũkũngũ rũrĩa ahũra baruti rũkaga na gũkũ. Ũngĩrora ciana citũ nĩ cikoragwo na thĩna wa maitho, angĩ nginya gĩthũri kũhingana. No twĩhoe mũhĩndĩ ũyũ wĩ haha Kasan na mũhĩndĩ ũcio ũngĩ Daji matũrorere mwena wa health mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩathirika nĩ rũkũngũ tũkarwara. Nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Naikuru na rũhonge rwa NEMA kũmakũra thĩna-inĩ ũyũ. No twĩhoe mũhĩndĩ ũyũ wĩ haha Kasan Kware ĩno ĩgĩe na ũndũ tũramenya ũrĩa tũngĩteithĩka tũtagũkorwo tũkĩgerera njĩra icio cia mahaki na kũnyita gĩkundi kĩnini mũno kĩa andũ. Na tondũ mũhĩndĩ no ahote kwaranĩria na atongoria arĩa othe matongoragia kĩrĩma gĩkĩ, etĩkĩre gũthikĩrĩria maciamani marĩa matongoragia matũra nĩgetha makaheanaga mwerekera wa irio nĩa mangĩenda ũteithio tondũ ithuĩ tũtongoragia andũ acio na nĩ ithuĩ tũngĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku no ti obici ĩno ya andũ 17. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kĩamaina gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na tukihokaga kiriro kiao nĩ gĩkũiguĩka riboti yo njĩtĩkĩria ĩtũkinyĩrie gĩkũnjo gitũ Gaturumo. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndung'u na tuma na wa mũyũ wa Wahome thĩinĩ wa metha ya ũtaũri kũrĩ we ũrathiĩ na ngari yana ũigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩa tũrakũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo. Njĩtĩkĩria nginyie hau tucemanie mohoro-inĩ mangĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene
nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa